Gũtĩa mawatho marĩa maigĩtwo ma kwĩgita kumana na COVID-19 nĩkuo gũgũteithĩrĩria bũrũri thabarĩ-inĩ ya kũhukia mũigana wa arĩa marathimwo na kuonekana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Our appeal is to those in the transport industry, that is buses, matatus, taxis and borders, to continue to adhere to the measures and guidelines issued to them by the Ministry of Transport. Mũthũrimĩre wa grafu ya mũrimũ ũyũ ũkĩonania mũtambĩre waguo ndũcenjetie makĩria matũra-inĩ. Of course we're watching it very carefully. I think we are still around that the key number which we are looking at, which is maintaining our positivity rate preferably below 5, which is a good indication, but we need to maintain it. It can very quickly pass that threshold and shoot up. Ithimi-inĩ 3,777 cia mathaa 24 mahĩtũku, arwaru erũ makiongerereka na 151 na arĩa mahonete mongererekete na 168, mũigana wa arĩa mahonete ũgĩkinyĩria 28,908. Unfortunately, at the same time, we have also lost 4 patients to the disease, bringing our total fatality to 711. Ona gũtuĩka mawatho mamwe nĩ maregeretio, mũingĩ ũrorio kwaga kuoya ithenya rĩrĩ na gũtema njĩra ya mũrimũ ũyũ kwĩyũkĩrĩria, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkiuga nĩ ũhũthũ mawatho maya manyitanyitio rĩngĩ kũngĩkinya atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũkwambĩrĩria kwĩyũkĩrĩria. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.